ne etagwo self contained ti ate ne guthii ate na kuria nja otuku maundu mothe ne guku no ni hari riu kianja kiageni na kanyumba gaka ga site riu gaka kari ka mabundi tureci rutigugatharia kau no tumuigire nguku kana mburi niguo mutumia ucio. Just imagine kuma streets ni cia muiga mundu aturaga oiragirwo from 1982 ona gwiciria mundu awaciaritwo guku ne cameraman uyu murata we waciari 1982 wale muciare we kiu kireru ni kiroiga ni oikarangite no ngari ari muciare itakwari uhoro waya ndoiga ari maruta wira guku we Grace na ndoikaine kana ugoka from 1982 ginya muthenya wa last year niguo twamurutire streets-ini. Mutumia ucio ni tukoretwo tukimutwarana no ngari kliniki o mweri tutakunoga riu meciria make mathiite makiagagira na mutumia ucio ni ahonire mutwe nona na riu mundu gwitwo wakagure Ngai akurathime uri ukoretwo na mutumia ucio wakagure maundu maku we Ngai ni amarorete we na ndigutinda ngikwira maundu ma wakagure Ngai ni amarorete. Muthenya ucio mutumia ucio ni akegwatira mugunda wake na nyumba na muheshimiwa wa Koiburi Ngai akurathime na gwike wega aheanire kia kiu na tiria mbere gibande ni twa mu process ire riu kiho no document cigo transfer yo anegerwo title no mucie ni muriku Dhahabu Land Limited eno eni ndirakorwo ndina wira muhuthu muno tondu Kamau niwe urathia go supervise akaruta mbia ciake from scratch agathia karikia Ngai akurathime ndakorire Kamau ni surprise ro toga surprise wa Selina ndathire ngikora nyumba na itanda no ngari na ite gutiri kindu gitigarite ne rigo riratigarite niguo Kamau aranjiraga oguo tu na muthenya ucio atwata ugecia tuka nikio ngo mararakarite akanyita wa Selina akamurwaria na ni ndetwarire tugithie tukimuhoera na mutumia ucio riu esawa ni aroimire koguo 29th Saturday no yokite barabara ciothe irorete Juja Farm hari hamurage na governor Mutahi Kahiga Ngai akurathime ni undu wa kweheria bill ya mutumia ucio na he ndagitari wiho ne nguririkana ritwa riake onake mandagitari maigana na mararutire bill ucio munene muno Ngai witu amurathime na amwike wega ni tondu wa kunyitanira ndeto eyo mutumia ucio esawa. Ta imagine mundu akirutwo streets-ini ugathie ukagia nyumba yaku yosi we Ngai ni riukaga na gitingo niguo gikuyu kiugaga mutumia ucio riu nionekete ta thira no riu mutumia ucio egwikara nyumba yake guko haha Juja Farm muriega ndikiaririe muno na ndie ndirakimugeithia guko niguo goko hana mwisaba mwithayo kindu ni njui mutonanite nakio ni cai timonanite naguo riu guko ni tunyua cai kindu thaa 3 tukunyua ni turi atana no githe mutigaikaire wega ni muraire wega niyo iyo ni sawa so sawa ndena microphone yaku ni ogwenda so sawa ni murairio wega ni mwana tuli andu wega ni mutuhoyagira all right hau ni hega ndrenda mwigwete maritwa manyu twambiriirie na kwiragwo ladies first chuchu we ni wegwenda wambe gweta uge witagwo ni uri wanyona kundu chuchu asa ona handu ona TV na ona kujugu TV nende ndakona nikio raroro uguo kariguo we no uri anyonaga ni ni uyu riu witagwo jitagwo Virginia Nyambura wa Muthoga kuma na Ikuru gwitu ni Gitangwanyi tiguo gwa Kihenjo Gitangwanyi ni kuo gwa Kihenjo no riu aigaga ni thuguno-ini kuhingicanirwo thuguno ina Gitangwanyi he andu ikuhaniriirie ihanene thuguno ina Ikuru mundu katigite ka uri no ngari tondu riri aikara tuhingicaga koigaga ni Gitangwanyi thuguno ndamenyekaga wega biu ni ekwenda atuirio kana akorwo he kiundu akatigite ka anyway tutiui tondu ndenda riu tu confuseaga no Gitangwanyi ni atigite twana ni umwe witu na ni tumwendete na ni arutaga wira mwega mena wa Kirumba riu ri cucu riu kwanyu wanjira ni Gitangwanyi na he ndokite Gitangwanyi bara ni murathondekeirwo ya kuingira na ku thiini ni itagwo Mahiga no ngari ni mutumia ndathita kuona wari na twana tuingi na mutwarire thiguku last year but one muthee wi mwega ni kwega muno witagwo
Niĩ njĩtagwo Moses Ithuo wa Gathũndia. Moses Ithuo wa Gathũndia. None. Rĩu Gathũndia nĩ baba wanyu. Gathũndia nĩ baba. Mũtumia ũmwe nake no harĩwe. Nĩ maitũ. All right. Wewe wakaigana kwanyu? Baba nĩ wega. Niĩ gwitũ gũciarwo ndĩ wa mũico. Kĩhinganda. Niĩ Kĩhinganda. Rĩu mũtumia ũyũ nĩ maitũ atĩa? Nĩ maitũ wa rĩrĩ. Wa mũtumia wakwa. Hau nĩho ngũkĩra ndaigua Gathũndia itiraingĩrana. Rĩu nĩkĩo ngwendaga kũmenya haroka atĩa. Na nĩ wega koguo nĩ mathainlo. Nĩguo. Thank you my brother. Zakari Njoroge Thu. We wĩ harĩ cũcũ haha? Nĩ cũcũ. Atĩa? No ciarĩte mami witũ. Ũyũ nĩ baba witũ. Nĩ ndanyita. Nake sister ũrĩa nake mũirĩtu nĩ ũmũĩ? Ũrĩa nĩ sister yakwa na mũnini. Nĩ sister yanyu ũrĩa mũnini? All right. Sister wĩ mwega? Okay. No mũngĩte na thayũ? Twĩna thayũ mũingĩ. Haya cũcũ. Warĩ na ciana cigana? Kana wĩ ciana cigana? Thaa ici. Ciothe Ngai akũrathimĩte na cigana? Ndarĩ na 8. 8? No rĩu airĩtu erĩ magakua. Na imwana cirĩ oho. Imwana warĩ na cigana? 2. Ici irĩ oho. Imwana cirĩ oho. Airĩtu aya wanjĩra marĩ 6? Erĩ magathiĩ. Aya angĩ ana rĩ meku? Ũmwe twĩ nake kũu gwitũ. Ũrĩa ũngĩ Kĩambogo. Ũcio na twĩ nake na haha. Nĩ tũkire nake. Rĩu acio angĩ nake ũmwe na egũkũ Nairobi ũrĩa ũngĩ Girigiri. Koguo andũ acio nĩ ũĩ harĩa marĩ othe. Haya aya erĩ makuire rĩ. Makuire rĩ? Ndahota ndigĩririkana mĩaka yao ya gũkua. Tondũ ũcio mũnini nĩwe wambire gũkua. Marĩ anini mũno kana marĩ andũ agima? Atumia. Marĩ atumia? Mena ciana. We no ũririkane tata wanyu rĩrĩa makuire? Nĩwe ndĩroria. Niĩ? Tata witũ akuire 97. 97? Kĩndũ 97 kana 96 hau ũguo. Okay. Rĩu rĩ cũcũ ndĩrakũria atĩrĩ aya makuire rĩ. Nĩ ũĩ ciana ciaku raire? Nĩ njũĩ ciana ciao. Ũcio ũmwe wa thutha rĩ. Tiga ũyũ wa mbere rĩ. Ciana ciake nĩ niĩ ndĩrarerire. Ũyũ wa thutha? Ũyũ wa thutha. Ũcio ũngĩ? Ũcio ũngĩ rĩ. Ciana ciake rĩ. Nĩcio ici ikwao na ithe. Cikwao na ithe? Na ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ nĩ ũmoĩ kana nĩ mwĩrĩgaine? Aca harĩ tũterĩgaine. Rĩu ũguo nĩguo ndĩrenda kũria. Acio rĩu acio angĩ rĩ. Acio ũcio tũmĩte tũke rĩ. Tũtiĩrĩgaine nao. Mũtiĩrĩgaine nao? Ahikire kũ? Ahikĩte. Nĩgetha ciana ici igĩo rĩ. Ahikĩte Kĩambogo. Kĩambogo? Agĩcoka agĩgĩthiĩ Naikuru. Athiĩ Naikuru rĩ. Nĩkuo acokire agĩthiĩ na kũrĩa Kakamega. Kakamega? Ahikĩte? Ahikĩte Kakamega kana? Nĩ ahikĩte Kakamega. Nĩ mwakĩreheirwo indo nĩ andũ aya kana gwathire? Tũtiareheirwo. Aca. Mwerirwo mũrathimwo o ũguo tũkũrathimwo? Nĩtaguo twakĩrirwo tondũ tũtiakĩreheirwo indo. Mũtiareheirwo onakĩ? Na mũgĩkĩyũmĩrĩria mũkiuga bata nĩ andũ magĩikare na thayũ. Rĩu koguo gũkũ ahikire, koguo ahikĩtio nĩ mũndũ wa kuma Kakamega? No ũririkane mũthuri wa ũrĩa wahikĩtie mũirĩtu waku? Rĩtwa rĩake? Ũcio? Marĩtwa macio makũu ndingĩmaririkana. No my brother no mũririkane tondũ ndĩna rĩrĩ. Ndĩna ka program karĩa tondũ nani ndakĩrĩ mathiko macio. Na tukiri nako haha. Takanengere nĩ Ngai. Mathiko marĩ ma 2011 ndetiguo? 2011. Na aciarĩtwo 1971. Ndagwo Jacinta Njeri Thuo. Na haha rũgano hagũkĩhika marriage, yes.
ahikĩtio nĩ Pastor Remjus Mukamani 1996 na makĩrathimwo na twana twĩrĩ twa tũirĩtu Faith Nyambura Marangara and Ann Mukamani Marangara na nĩ marĩ na kahĩĩ getagwo Samuel Marangara. Nĩ ndanyita nĩ weka wega tondũ rĩu haha nĩ ndamenya mũndũ ũrĩa mũthuri wa mũtumia wa your sister in law etagwo Pastor Remjus Mukamani. Arĩ mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ nĩwe warĩ wake. Mwene nĩkĩo ciana ici ihaha. Ũkai. Oimĩte kwa mũthuri ũyũ. Mũthuri reke ndige gũgĩta mũthuri wĩtagwo njĩtagwo Moses wa Gathũndia. Tondũ rĩu nderwo maũndũ macio nginya ndambarate rĩu kĩrĩa fahamu. Thuo wa Gathũndia. Nĩ niĩ. We mwega. Nĩ kwega mũno. Mũtumia nĩwe wahikĩtie ũcio. Nĩ niĩ ndamũhikĩtie. Arĩ na we mwaciarire ciana cigana? Ciana 4. Ciana 4. Ciĩku. Ũyũ nĩwe mũkũrũ. Harĩ ũngĩ wĩ harĩa nja. Ũgwĩtwo William Mũthoga. Nĩwe ndagĩtuĩte baba. Na wa mũirĩtu ũcio. Na ndĩna mũrũ wa maitũ wĩtagwo ciao Kuruma. Na rĩu ndĩna maitũ gwĩtwo Rose Wangari. Mũtumia andũ magĩkĩhĩtania ũrĩa andũ mahĩtanagia. Mathano merĩ. Na nĩ wekire wega tondũ ti ta thikũ ici. Thikũ ici andũ nĩ maroragana. Na ciana ici nĩ ngwenda kũmwarĩria inyuĩ mũrĩ erĩ. Gũgĩthe tiwe babanyu. Reke no tuge nĩ mũthuri wa gĩtĩo, is a gentleman. Nĩ tondũ andũ nĩ mahĩtanagia handũ ha mũndũ kũreka mũndũ athiĩ akoraga. Ndwekire ũguo. Ngai akũrathime. Na nĩwe ũikarĩte na ciana ici na ũgacirera. We mwanake nĩ ũhoro ũcio nĩ wama. Nĩ wama. Ũngĩra mũthenya wanyu atĩ haha. Thengiũ Ngai amũrathime. No ĩtiga gwetagĩrĩra atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atĩ agathiĩ mwĩrĩre haha Kameme-inĩ thĩ kĩiguaga. Thengiũ Ngai akũrathime baba. Tondũ nĩ watũrerire. Ona mwatigwo. Na twatigirwo tũrĩ anini. Tũrĩ ana. Na nĩ atũrerire nginya tũrakũra. Thank you. Amen. Hau nĩ hega. No ngũgĩciragia nĩ ũgũcokerio ngatho. Acha ndigwĩciragia ũndũ ta ũcio. Na oiga on behalf ya andũ acio angĩ othe. Rĩu na njĩra nguhĩ tũretha kana gegwĩtwo Nyambura na Ann. Nyambura no harĩ we. Nĩwe ũtuĩtwo. Nĩ niĩ tuĩtwo. Aya rĩu gaka athiĩte nako kana aciarĩire nako? Kau Nyambura athiĩte nako. Karĩ kau ka mũthuri ũyũ. Karĩ gaku. Awa. Rĩu koguo na njĩra nguhĩ tũretha kairĩtu gaku. Na rĩu rĩ tondũ gathire kaigana atĩa? Karĩ o kanini mũno. Karĩ o kanini mũno. Na rĩu ndeto nĩ ĩkoretwo gĩkũgia. Ndeto ĩyo rĩ. Tondũ mwana ti mbũri. Nĩguo. Nĩ mũndũ nĩ athiaga kahenũkuo. Ya wanakinya handũ ĩgakũgia. Yanangia karigwo mwana athire ku. Tondũ no aigua rĩu hĩndĩ ĩno twathiĩ mathiko. Niĩ nĩ twagĩthire nginya mathiko. Na ngĩkĩra ciana ciakwa nĩ wega tũgĩthiĩ. Ũndũ tũtathire nake no mũirĩtu ũyũ. Ngĩmera nĩgetha mathi mekĩre ũira. Mamu wao ndarĩ ho. Na mahone ngoro. Na ngoro ciao ihone. Na niĩ ndigĩrĩre mũtumia wakwa nani nĩ ndarĩ ho. Rĩu nĩ twagĩthire nginya kũu. Rĩu twagĩthiĩ rĩ ciana icio nĩ twagĩcionire irĩ ithatũ. No rĩu haha rĩ hatirĩ ũndũ ingĩahotire gwĩka tondũ nona rĩu gaka nĩ athiĩte nako ge kanini. Na haha nĩ acoka heo ciana ingĩ igĩrĩ. Ndirĩ ũndũ ingĩahotire kwaria kana ingĩahotire kuuga. No kwĩyũmĩrĩria. No kwĩyũmĩrĩria. Nĩ wacokire ũkĩhikania? Atĩ ngĩhika atĩa? Nĩ wacokire ũkĩhikania? Niĩ nĩ wagĩkire wega. Nĩ tondũ mũtũrĩre no nginya ũgĩthiĩ na mbere. Noguo. Mũtumia arĩ oho? Arĩ oho. Ngĩheo ciana ingĩ 4. Na nĩũĩ ndeto ĩno nĩ tũracaria mũirĩtu waku? Nĩũĩ. Nĩ tũretha thakame yaku? Ndakĩigua. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga nĩ atĩ maũndũ nĩ mahanĩkaga na nĩ wega gũtiga nĩ twathethaũra maũndũ tũikare twĩ raini ĩmwe. Kana tiguo? No ti ũgaikaraga atĩ wĩ toro. Nĩũĩ maũndũ macio nĩmo marĩaga andũ. Ũkona rĩngĩ mũthee wanyu nĩ athire tondũ mũthuri ũyũ wĩ haha kana cũcũ wĩ haha. Rĩu agathiĩ agakoma. No athire ũrĩ thaa 3 arĩkoma thaa 9. Nĩ mataranio. Ka tũtangĩsolve maũndũ macio tũmenye Nyambura kũrĩ arĩ,
uguo tukamenya bas ta uguo mamenyire mamu wao ni akwa riu matingi ni mahonire tumenya kana Nyambura ho kana ni akuire tumenye tutherio horo ucio watu wa gukomoga kwa matakana katiguo nyondo wa gutiga gukua gwika kindu gitagwo go carry forward kanyamu gaka utoirite ukaigite kuma 2011 riu kanyamu kau ndakiuma mathiko ri ngigikaiga no riu Ngai ni mwega tondu o mundu agietha indo ciake ithanduku ri unfortunately ngigikona na ta thiko ithatu guo ndakona ri niguo ndacokire gukigua riu mwiritu riu rero tugwika ri we mundu omwe wa mwanya muno na nitukwarangia niguo na niguo tubakane nawe no ngari ni kwenda agenia yakwa wambe ma ndwarire keheri-ini njuke tiguo niguo ngwenda guka unjirie ritwa riro wikaine nario mucii ritagwo nie gitagwo Moses wa Gathondia Mr. Thuo riu Mr. Thuo ri utahiro riku nie no kuri manimaga kuria Kiambogo Kiambogo ku kuri magwoki tulimaga mbembe tukarima mboco tukarima waru ku migunda no ni menene titana guko gwitu Kiambu guko gwitu mundu wina munene muno ri ni cia igiri kuria ni tugerete koguo murime muno tondu ni mutuhe yake na nguga itigoke niki ki mugunda tha ici ri ni ndi turahariria migunda tondu ni turakicoketi irio cia thutha ri ni ndi turakiruta tuboco tugicimbaga nigetha tukiharirie kuhanda. All right, thank you so much. Ni gwenda mutwarwo handu na ni gwenda gukuona we personally we wiki jigira microphone yo hau thi oha uguo tugucoka twaranirie so ni ndiroka na no nginya turi hura gikombe hamwe niguo katiguo witikie Ngai ni munene nawe urathime niguo ni akiri mundu githio raigua ngikwira ni akiri mundu mwega ni mundu mwega na Ngai aguturia muno we bwana Thuo ro ni rugano rwa mutumia ucio ugwitwo Jacinta Njeri Thuo na ona theini wa eulogy yake yandikitwo ro uguo gwiciana uguo gibande kiandikitwo na just imagine ugathie mathiko ma bay yaku na no if you ko ari ni ahikite ndu kora ne guko wina ngoro nene muno na andu ni mageraga maundu maingi agacoka ni athire na kana gaku uguo ni ugikaire ndenda wendo gehera mutambo-ini kana screen-ini ya Kameme TV ni tondu ndeto iria tukuhaririirie ni ndeto nyingi rugano ru ndire turikie tuthie na ruo nginya tururikie ino niyo yari eulogy yayo na inywe mutoye horo wa ithanduku tene ni gwakoragwo na ithanduku rĩrĩa na no makoragwo ithanduku rĩa mabati na rĩkahingwo uniko kuigagwo very important documents na ndenda gukuririkania thaa ici matanoka na ihenya tondu no nginya hena rugano runene muno rwigie andu aya ndenda gukuririkania atiriri ndina ciringi ciaku 40,000 no 50,000 cash Kenya shillings ciringi 40,000 itano na ndreda wonyandikire aja rockast itagubatia na Gikuyu Gigi B dongo no kava no wega akoro ne Gigi wandike na akoro ne dongo wandike B na ne ndeto ni roka thiini wa screen ya Kameme TV Dredo cokangi kiuria na ihenya very very fast na inywe muratuthikiriria tugicokagia kiuria giki dreda ugaikara uguo wambe wicokere uhoe ni tondu wa Gigi ici ndirathomire rugano rwigie Gigi ici Gigi no irugamirio ni Ngai ici ti horo wa itheru ino ikoragwo ejesi ya Ngai hindiria Ngai arenda kuhura bururi na reke njugi uguo niguo kuri na ndeto ino ndirona atongoria mamekireire ndirario mundu ronda igwire aria wa mbere ni munya na aroiga ate icio ni iria nguru fiyo aroiga ate ni iria nguru ni iria nguru ate ona ko Gigi ni iheagwo mbeca cia aria kururi icio ni ingiraheo mbeca cia andu aria ate icio ni igukua undu ucio arawoya kana uroyo no horo wa itheru muno
Nekaide mwera kaundu kamwe. This is not a laughing matter. Oyo ni bururi okwendwo atongoria methane mahoya tuhoere bururi uyu tondu hindi ria ngigiciye gwitwo iyo ni ku sign ya kuga ati Ngai ni arajaji bururi ucio na tutige kuona ati ta uhoro wa itheru ino ni jesi ya Ngai ona irohuhirwo na bobo irohuhirwo na ni ngwenda undu uyu woywo kana ithuĩ tuoe obere hari ari uri uhoero bururi uyu ni tondu ngigicio itire na itheru ici iria kindu giothe kia ngiriri na icokaga ikarekia na iriaga tons and tons millions and millions of tons ya irio na icio cioka itiendaga kumenya na iriaga o igithia bata igathie kare igithia ni ta guthukia na ici ni cia kunuha ni cietao cianangi na ndĩrenda gũkũririkania Finca Properties Limited aya rĩu mena broti kũrĩa Nyahururu ngwĩrĩra ĩkorwo nĩ wenda broti Nyahururu 2 kilometers from Nyahururu town waneria na Finca wenderio 499,000 na no ũrĩhage oro mdogo oro kahora na nĩ kũndũ ũngĩaka nyũmba yaku ya gũikara nyũmba yaku ya biashara na ndĩrenda kũguo kwĩna maĩ na kwĩna thitima waneria nao harĩa Jewel Complex haria hakuhi na TRM na namba yao ya thimu ni 0716 007 075 0716 007 kana 0721 737 300 0721 737 300 bas oguo niguo ũgĩikaire na maundu mothe magithia o wega nataka nisalimia hawa watu muriega tamagaitina kinya ona ki muriega oro wanyu rĩu rĩ Rastaman ndĩrakå igua Rastaman rĩu nĩ rĩu makaigĩrĩre hau Rastaman we mwega ndũngĩkaiga kũraihu ũguo kaiga hakuhĩ na kanua-inĩ we mwega nĩ na kaũru ni ndakuona all right witagwo Moses Waweru ni ngwenda wanirire please to drive wikana witagwo Moses Waweru kuma ku kuma Kirinyaga Kagio all right Kagio Kirinyaga Kagio ya ndrokete kundu gugwitwo VI na hanini VI ni mbere ya uthiite ya Kutus uthiite njira ya Kutus all right rĩu rĩ VI rĩ nĩ ngoka mweri mũgwanja koguo nĩ tũgagĩcemania ro kũu hena okay ũyũ nũ harĩ we mwĩrĩtu ni mũrata wakwa no ta mũtumia yani tuikara nake no ta mũtumia no tũtĩrĩ tũrarĩkia mĩbango ĩyo ndarĩ aratuĩka confirmed he kiria he hindi ya gwatuikaga riu president ali arehitithio metagwo designate riu niwe riu urongoreirio ndatu ino kana gaka ni gao kana gaka ni gaitũ no ni gake okay ni gaitũ na no na gake okay no riu ni kanyu ni gaitũ no riu moyanire ari onako okite ni handu arutaga wira riu tugicemaniria hau no kienda mundu na ngimwenda tondu na ndirona twana twiri ngana tuguteithania ona yo kona ni muguteithania all right oimete ku akijira rasta mandenda oiga maikrofoni hau kanine ateimete ku western okay ni aigua gikuyu ni aiguaga no ndoe kwaria biu all right haya nikaria we mwega niko mzima niko mzima ndio utakaribia microphone haya wewe unaitwa nani Faith Nyambura Faith Nyambura uko na jina ingine ya mwisho Marangala Marangala okay sasa wewe uliniambia wewe tulikuwa na wewe wewe uliniambia babako alikuwa anaitwa nani Rem Juice Marangala Rem Juice Marangala haya na baba alikuwa na mama alikuwa anaitwa nani Jacinta Njeri all right sasa wewe ulijipata wapi ukiwa mdogo Western ulijipata Western au ndo ulikulia babako alikuwa anafanya kazi gani
Alikuwa anafanya Nakuru. Nilikuwa nasikia kwa kampuni ya maziwa lakini alikuja akaacha. Akaacha. Sasa akafanya kazi gani? Ako tu nyumbani ni mkulima sasa. Mkulima. Kuna wakati ashai kuwa pastor? Ni pastor. Ni pastor. Pastor wa kanisa gani? Repentance and Holiness Church. Si wa ile ADC. Uwe ADC si unaijua? Ile wanafuatanga line moja hivi. Wewe ni mshirika wa kanisa gani? PCA sai. Sasa ni PCA. Unashiriki wapi sasa? Kagio. All right. Sasa kuna wakati ulikuwa umekuja hapa. Si ndio? Nakumbuka. Uliniambia unataka nini? Ama unataka kujua kina nani? Watu wa kina mama. Watu wa kina mama. Wewe ushawahi waona? Nishawahi waona kwa matanga. Ulikuwa unatoshanaje? Nilikuwa 13 years. 13 years. Nilikuwa class 7. Ulikuwa class 7. Matanga ilikuwa ya nani? Ya mamangu. Akakufa, sasa wakakuja. Sasa wewe uko na Malangala ndio alikuzaa ama kuna baba mwingine? Hiyo sijawahi jua. Hiyo hujawahi jua. Kwa hivyo sasa Malangala sasa ulijipata huko. Ulijipata huko ukiwa umri wa miaka ngapi? Siwezi kumbuka. Ulikuwa mdogo tu kama huyu mtoto. Wewe Rastaman? Yeah. Sijui kwa nini hiyo sauti ya Rastaman haifiki vizuri. Na ni sawa tu. Rastaman uliniambia kuna wakati uliniambia huja confirm na huyu madam kwa ajili ungependa kujua kwao kwanza. Sasa hiyo ndio imezuia sasa hata hauwezi jua utapeleka mahali wapi. Juu nilikuwa nimejaribu kwingine. Kasikia kuna kasida kidogo. Bibi mwingine? Huyo mwenye aliniachia watoto. Kwani uko na watoto? Niko na watoto 2. Tuko wapi? Tuko nyumbani. Ukaachiwa? Ni wa wapi? Huyo alikuwa wa Kirinyaga. But mamake? Yes, sasa shika microphone hivyo, hivyo. Mamake alikuwa ameoleka Kirinyaga. Kwao kulikuwa Nyahururu. So after kudinya hururu riu gukosi wao akinjira ndikanathi gwaithe nyambe thie na kuko wao riu gitigirwo twana twiri tuigana atia nituiretu tonene kamwe kena miaka 5 kau kangi kena 3.5 na riu ni muteithanagia na madamu uyu agaguteithia kurera riu hindi yo madamu atokite ni urakurerithagia mathi riu ni mwathambire natuo asa tutithamite turi o mucii turi kwa mathi no urona atia ni muguthama natuo tondu ndiguthama kunene no kuu no gwaka ri nyumba nene nyumba ni aramari riu wanjirite mutumia uyu waku ni urenda agie na tumenye kwao ni kuna tumenye andu wao betiguo alright wake make uguo ni tugugika na no tugugibangana Nyambura. Sasa wewe Kikuyu sasa wewe ni kusikia tu lakini naona kama umeanza kuelewa, lazima utaelewa. Sasa unaonaje mzee akikon tukipata watu wenu utatulia huko ama? Utatulia huko. Utatulia huko. Kasichana kako kanaitwaje kale? Naila nani? Naila Achieng. Achieng. Okay. Haya, ni uguo. Okay. Na ugarirehera agenia kwa tohoe. Madhama ni mathire muno. Sasa anyway, tutaendelea vizuri na okay, ni sawa no ugariguthuka. We uratwirorera gwa Kameme TV na urathikiria gwa Kameme FM uguo ni ikaire mwiritu uyu rugana rwake ruhana uguo mulikuwa mmezaliwa mkiwa ngapi? 3. Wengine unajua wako wapi? Wako Western. Kuna watoto wengine unajua wenu? Hapana. Alright, haya guko ni gwa Kameme kayo ka muigita barera ne Njanjo na ndenda kuririkania ndina ciringi cia kugirie nginenge 50,000 Kenya shillings. We ukunyandikira o kiugo tu agikorwo local cietagwo ngigi ukwandika agiko cietagwo ndongo ukwandika B
utume we na beno gukunengera oro riu 22696 22696 na niroka thiini wa screen ya Kameme TV agikorwo jere loka cietagwo atia A Gigi B Ndungu utume we 22696 na drone gwekwerekwo oro riu in the next like 5 minutes ukorwo wina 50,000 Kenya shillings. Draw ya mbeca iria kiuria kirago kuritie kia federal Kenya ndikona rangi wa yero. Mundu gwetwo Duncan, congratulations 0721. Icio riu wewe nacio ciringi 20,000 cici cia keri ndakuria unyandikira ukorwo kacietagwo Ngigi. Tulia tu hapo wewe tulia tu hapo. Akorwo kacietagwo Ngigi wandike A, akorwo cietagwo Ndungu wandike B, utume gwe 22696 Finka goririkania namba cio cia Finka ni ndo brought kuria Nyahuru ni 0716 007 075 0716 007 na gwiciria ni twaingiha muno na no nyende. Okay, alright Grace, gwiciria wira uria ukuhete ni ndarikia ni ndeka ngima ni shamalizana na hawa watu riu tuthie imwe kwa imwe. Alright, inyuĩ mwaingĩra mũrĩega? Tũrĩ. Mũrĩega biũ? Tũrĩega. Rĩu rĩ, wĩna microphone bwana Thu? Wĩnayo? Alright. Rĩu rĩ, bwana Thu ũnjĩrire nĩ warĩ na ciana. Na ciana wĩ nacio. No he mwana ũmwe waku ũtoĩ kũrĩa athire. Alright. Aya ni gwenda o kuonia mundu all right ni gwenda kunengera mwiritu wi haya karatathi. Hebu shika hii. Ushaiona kitu kama hiyo maishani mwako? Karatasi kama hiyo? Hiyo ni nini? Ni mamangu. Kana kauno ukari kagetwarwo ne baba kanyitwo ne baba. Grace kana kaulu die kana karira ringi umena koja. Munagerega sio. Unamjua? Hiyo karatasi ushaiona mahali? Uliona mwaka gani? Umeniambia ni ya matanga. Matanga ya mama yako? Unakumbuka hiyo siku? Okay. Na kweli mnafanana na huyo mama mwenye kwa picha Alright. Wisiria Mugambi utani wiaradhi nitasimama vile itakuwa. Ndio itakuwa the moment of truth. Now, ningependa dada usimame, uweze kusimama. Na bwana Thu ningependa usimame. Gwenda urugame na shosho gwenda urugame. Na ningependa wewe shoke thutha. Shosho shoka thutha. Shosho ndenda uke mwena uyu gitike ugicokio thutha. Na ningwenda mwanake ucio, mwanake uria ucoke mwena uyu. Bwana Thu. No gari ne gwenda onyita microphone hiyo enyitirire. Aya. Oikare omenyitirire no gari. Dadangu. Ningependa wewe useme majina yako. Wetagwo wewe? Faith Nyambura. Faith Nyambura. Sasa kwenu ni wapi? Western. Kwenu ni Western. Haya. Bwana Thu. Ugo gwoto ikaire ri. Mwana waku uria wethaga etagwo.
etagwo Faith Nyambura. Faith Nyambura. Tareke ndore microphone ino kana nĩ njakie ĩno nyamũ ti njakie. Etagwo Faith Nyambura. Faith Nyambura. All right. Onyende urore mũirĩtu ũcio mũrie etagwo. Nĩ ũririkane mwana waku ũrĩa hanaga? Nĩ kahinda kanene no ndangĩkiriga mũno. Nĩ ũrona tarĩ we ũcio? Niangalie vizuri. Ndirona tarĩ we. Ndirona niwe. Mũirĩtu ũcio nĩ ekwamba gũtukanĩrwo. Nĩ egũtukanĩrwo. Tondũ karũgano gaku ndoĩ kũringana na ndamũria. Rĩu ndoĩ kana kwĩ baba wao rĩu baba wao mũciari. Lakini Nyambura, unaona mzee yuko hapa, kuna story mrefu mzee ako hapa hivi. Now this is your real dad. Ako hapa. So ukamwena ũyũ. Ndĩrenda ukamwena ũyũ wambe ũrore. Kau niko ũhote kwĩrora ũguo, ndĩrenda ũrore kau nĩ kairĩtu. Mwarĩ guo nĩ na kana tiguo. Ukuri gwa Kameme kayo ka muingi tabarira ni tabarira ya Njanjo na tuthiĩte oro wega. Nĩ rũgano rwĩna ihĩngĩca nyingĩ no ũrĩa mũico Ngai agoka akarehe njĩra. Mũthuri ũyũ no ngwenda ũcoke mwena ũcio hanini ũguo. Mũthuri ũcio wĩtagwo Thuo. Reke ngwĩre arũme nĩ monaga maũndũ. Ũcio nĩ mwarĩ wa Thuo na mwarĩ ũcio kande ĩyo ĩ hau thutha ĩyo ĩna rasta ĩyo ũrona hau ĩyo nataka utoe kofia kwanza. Mwanake ũcio rĩu niwe muthuri wa mũirĩtu waku no oigire rĩu egũtwara indo ku ndoĩ kana nĩ egũkũmũconfirm tondũ ndakĩũĩ mũirĩtu akiumĩte ku rĩu ũcio nĩguo thĩna no faina nĩ twamũnyita ndĩrenda ũke nũngario ya microphone ĩyo Thuo ndĩrogeithie kairĩtu kau. Nyambura, I want to introduce you kwa dada yako, ndugu yako yuko hapa. Si ndugu yako mmoja, hawa wote unaona wanalia, hawa ni ndugu zako. Ukaya mwiritu ucio ciragia aikaraga wiki bwana Thuo thoka mwena ugucoka mwena ucio aikaraga ari o wiki ndoĩ andũ ao kana ndoĩ nĩ arĩ andũ ao. It's very sad. Nĩ mũirĩtu ũgereire maũndũ maingĩ mũno tondũ rĩu we rĩu oĩ ndarĩ andũ ao rĩu nĩ mũndũ ũraikara thĩ mũndũ sister ũkamwona ũyũ ũkageithia your sister. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ ĩno nĩguo tabarĩra ya Njanjo twĩkaga na Ngai twakĩrĩ mwega. Mũthuri wĩtagwo Thuo nĩ arĩkia gũcemania na nenda no ndengere Thuo microphone ĩyo ũguo Thuo ya microphone warĩrio ro Thuo rĩu rĩ ndetwe ũramĩona atĩa rũgama hau waigua atĩa tondũ nĩ mũndũrũme nĩ njũĩ nĩ ũmagia waigua atĩa? Nĩ ndeto ndaigua ĩ njega bwana Manyarĩ na niĩ ngiuga Ngai wa muoyo atuĩke wa kũmũrathima nĩ wĩra mũnene ũrĩa mũrutaga na mũrutĩte wata ihinda rĩrĩ nginya ngatuĩka wa kuona mwana ũyũ wakwa nĩ ona ndecirĩtie ndikamuona rĩngĩ ahana ta mwana ũrĩa worĩte na rĩu nĩ arĩkia kuoneka ta ũrĩa Biblia yugaga atĩ ararĩ mũkuũ na rĩu nĩ ariũka. Ũguo niĩ no njokerie Ngai ngatho na Kameme tũre nĩ kũruta wĩra mwega. Maya nĩ magegania ma Ngai ndĩra tũhoe tondũ Dan Wainaina nĩ akinya nĩguo tũthomerwo news. Ũũ nĩguo Ngai akana ndĩrenda kũũmĩrĩria ndĩrenda ũmĩrĩrie mũciari ũmwe harĩa ũngĩmwĩra atĩ weho wethaga mwana ndarĩ amuona. Niĩ ingĩũmĩrĩria mũciari ũcio ũtarĩ wetha mwana wake ndakae gũkua ngoro athiĩ na mbere kũhoya Ngai na mũthenya ũmwe ta ũyũ wa ũmũthĩ Ngai nĩ arĩtuĩka wa kũmwĩka maũndũ manene na magegania na maũndũ macio mothe nĩ mekũhoteka nĩ ũndũ wa Kameme na nĩ ũndũ wa Ngai. Amen. Ngai amũrathime. Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega rĩrĩa tũhoe oro rĩu rĩrĩa tũnyitane moko nũngario ya microphone ĩyo na ihenya tũhoe tũnyitane moko rĩu kĩndũ kĩrĩa mũgwĩka nĩ kũmũbundithia ruga ĩno na nĩ tũkũgerera through counseling nene mũno rĩu ũcio etagwo atĩa mũirĩtu ũrĩa waku? Wanga rĩu anyitĩte sister yake atarĩ amuona mĩaka mĩingĩ Ngai witũ nĩ mwega.